makire andu marakiumagara na magakorwo magithondeka mithenya ina umithio. Ngai uria urathimanaga aromarathima na tondu Nairobi turiaga mihuko ninye nditindakagira muno ngamera ni tutige kureka andu a macoke icagi ciao kuria moimirio rucini ru tondu moka uku na mitoka maingi muno o muthenya tugerie kumatega haria twi mategera na magatutigirwo kanyamu kanini na ndimwiraga no ngendia njugu karanga na makano kuirukia bia koguo fatane kwa kuira wira tondu wira wothe ni wira na reke ngwire ono mundu ruhihagia ngara mukoraga auma na ngara cia 1,000 na hwaini ino kana mbeca cia 2,000 koguo ni athondeka 1,000 yake na muthenya wake ndunora tuhu koguo andu aitu ndimwire andu anengi muno mainuka moka uko makiri ma milioni 2 kinya 3 o muthenya na tungikorwo tukigeria gukorwo tukiga neti itu ndingicoka itari na kanyamu ngakimendithiria muthenya mwega na ngamendithiria magie na kio tondu kio kiao Maina no kirituma kwagire ni ndikinya hinda tuke tumwaririe tumuhe kioneki kiria tugikona nakio kiega kia Nairobi matuko mathianga tondu twageria kurora Nairobi uria tungienda ikare ndirona mundu ungimenyita guoko ikare uria tungienda na Maina kwa maundu makoretwo me maritu muno ndungikorwo wena magavana matatu na gutire governor ungihota kuresolve uhoro wa kindu gitagwo solid waste management thiini wa Nairobi governor aigana atatu ati othe marorete kuinuka wa gatatu ati solid waste management ugatura na irima ritagwo dam site ritangihota guthondekeka ni undu wa andu gukorwo matire dikani hoti kana matiri na wendo goodwill ya gutuma maundu matuike transformed Maina ugakora takataka cituraga kinya town cikoragwo barabara citagwo barabara gatagati na kwina thirikari itagwo ya county government ugakora Maina tukorotwo tutari na kaburi ga guthika andu Nairobi thutha wa kaburi gaitu getagwo karangata kuiyura ati umuthe twetagirira kaburi kau gakunurwo andu aria mathikirwo tene nigetha andu angi mathikwo ohoro wa gukorwo ati iyo ni service delivery wagire gukorwo ta mundu witagwo governor meciria maku ati ni maratigirira solution iyo ni yoneka na koguo ndiagire gwiciria ati Maina ati ucio ni thina wagire gukorwo wikuo tondu iyo ni service yagire gukuo ni governor ta subject number 1 kana first charge ya wira wake wa ukinyaniria service ku Nairobi gacoka ngakwira Maina kwi mathina mangi matukorete manene muno tondu koraga si waraini guku ciari cia hindi ya mubeberu ituraga ihuraga na governor akirite ki na ndeciragia uhoro wa expansion cia siwa icio na no ugatura kamakorofa makiambataga na tutireciria uria siwa icio igaikara na niturabatara mai meguka na volume ya guthii kuria turaka nyumba cia ngorofa tondu Nairobi nitucenjetie kuma Bangaru tugathii uturo ucio witagwo highlights na tutire tureciria onacio mai tugwika atia nigetha tukorwo tugikinyiria mai andu Nairobi na maundu mangi maingi muno ma service Maina maria ndiciragia nimo Nairobi yagire guikara nigetha irungare ona horo witagwo congestion ya Nairobi hihie na orojo wa traffic congestion thiini wa Nairobi we na kihonia Maina no governor aria meko gutiri mundu wakorwo na goodwill ya konda gutkinyaniria service ino nigetha Nairobi igikareta muci witagwo capital city tondu ona guka city iretwo Mombasa city iretwo Kisumu na igiretwo Eldoret twina capital city itagwo Nairobi na ni yagire gukorwo igikiro kia iguru ati thiini wa Africa ni gicicio ati iruaga na nyamu ciitagwo the other best cities of the world ati erho ya Cairo na iringi na au no gwicira Maina twagire gukorwo na turuka kuhe andu cira tumere uria tungienda Nairobi na tikindu gikuthera kindu gitagwo magic Maina maundu no mekike andu itu maturaga marutaga mawira governor agoka ungi agoka matirihagwo nyamu citagwo pending bill maturaga matana ata moka kuhothera county gatura ati kumite na indo cia andu itu magathina magatahagwo indo ciao magoragwo ati tita service delivery Maina atungikubigirire biro ya kindu gitagwo ka certificate ga kurenda kurihwo gegutura hau kinya ukore nikagire rukungu tondu tutingihota gu transform services ciandu to the new technology Maina nitwagire gucenjia Nairobi and the time has to come ni moranagira na utongoria wewe Nairobi tondu ni kundirikana mweshimiwa deputy president ni umwe wa aria maiguithirie andu ni tuthure mundu uyu nitiaga atigirira ni atuhingiria maundu 1 2 3 ni mwaranagiria na governor uria tenywe mwe MPs mwe Nairobi ri
ni muri that relationship njega na gava no wega kwira athikiriria Nairobi ati o ti gavana ule twale gikero na kwa gicaria kura uyu ni gavana wacenjirie thura agikira rwa Joey no hindi wekirite rwa Ng'ondu twakimuonaga mundu wihaririirie guhe andu service na mundu waharirie gutungata andu na mundu waheanire promise cihana page ya Bible ati Revelation kinya nyamwire twetaga namucitagwo kiambiriria kinya Revelation no Maina wathi kurora andu acio makinyire gitini ndie kana ni excitement hihi ni gukorwo mundu ndarekira mbia muhuko agikora kundu kwi mbia akiguruka agiriganirwo ni wira ukite service ayando service delivery agiciria ni gucaria manyumba ma Dubai ni gucaria manyumba America ni kuria no ndirera kumwira ona mungahitho tongo hana atia na kuunja no kindu gia tuhu tondu guku ni guo kwanyu na indo ciaku no urire wega wi mucii koguo ria indo iria ciagirire kurio tiga cia kuhama muka kuhama tari mucindano mwina mo magutaha indo na nikio maira malemete Maina tondu ru mundu aingirire level itago ya katero arenda haria akuriha ruho na ketemerwo gicunji ahe ruho rungi atemerwo gicunji na wandu itwa Nairobi magaikara magageterera service ikanywa kagera ugakora ati ona nyamu cietagwo access roads Nairobi farafara itiri mundu rumbuyagia gutangire CDF Nairobi ndigikarika ugugicira gwa kwariria gavana okire gwaka kabarabara ni ndiyo ni miaka teri CDF na tweturagia mukigina kia mobunge ohoro wake gina kiu gia CDF ni thahabu nene muno tondu tutire twathi guturia marukwa gavana ne tondu ne tuhotaga na makiria njugete hari icunje igigire cia mabarabara cietagwo kera na nyamu etagwo kura icio cikorwo ikona gavana andu no mathire kuri ugwati munene no wega gukorwo ati ndu icio ni cikorwo ikioperate independently koguo service delivery koneka na ndreciria Maina the time has come aronginya mayurie rucio rwa Nairobi rurorete ku how can we bring Nairobi back Nairobi yabuthire enungaga utuko na muthenya na the capital city it's unfair and the kuniko dimin Nairobi otuguiga mheshimiwa kwina maundu mabatie kururuma na ihenya muno Nairobi ndiure mugikane mukwetha utongoria uria wikuo ni tondu horo yesiwa ungithie na guko Eastlands uthiaga uhitukanaga no nginya uri kinya ungithie ndora kwa phase 2 phase 3 ndirakwira siwa ku ihuraga igakunika manyu ukarigwa andu megwikaraku na kwina andu metagwo Nairobi Water me under supervision ya county government tondu mundu wetagwo county ni okoragwo agisupervise nyamu wetagwo Nairobi Water tondu under county government no weterera service heano gutire we tenda igekwo igakua tenda igekwo igakua wakirigwo ekai siwe citore hagari na mairi tondu siwa na mai ciagire gutwarana ri mbeca kai ciagitwikire turi haga bill na bill ni tukicanja gwo hindi ciothe mbeca ithiaga ku na tutiragiciona igicoka gwitu ta service it's unfortunate ugakora mathina macio mekuo na meguru muno na ni ukamenya ugwati wa kolera ndurehagwo ni maundu make nigikota kiu no gutiri mundu wina commitment gutiri mundu urena takwina mathina turaturite na thina wa gukorwo twina takataka na kira ya takataka haria Dodora gavana ndangieheria marori magoka na takataka iria ingi ndai na gwa kumaiga kuria gwetagwo ya ndisia gukiga mitoka na takataka ciayo ati parking cia lori cio irari barabara ikahinga borithi kinya kinyago ndungiona murango wa gutonya borithi igaikuruka barabara oguo ikararigita acid barabara ikanunga ta kiaga Maina na kundu kuri ikara andu ti ngurwe it's unfortunate maundu mangi ni maritu muno na ugaikora thutha wa gukorwo tuthurire andu na andu aya ni andu aria mokina rwa rwa Ng'ondu ngwirire na ni macenjirie matuika Joey ugakora turi gwati ni munene muno koguo ndiko ndirera andu itu it is high time ngire mwe kabiro riu nigetha mwicirie tugacokia ruitu atia tondu gavana ri ukaga tuhenia urege ugaga tuhenia urege ugaga tuhenia no gutire maciaro turona so the time has come no nginya tuyurie mathina mayari tukomeka atia kabisa thank you no wega icio ni cia Nairobi na no tuguthi na mbere na gugiciaria makiria no twambe tuikinye hau na ni mwihoko wakwa atiro na wina kaundu ngikiuga ni tondu ule mundu maikarite
Ondo maigie takataka uhoro igie kwaga mai. Ino imagine mundu agiukira thaa kenda cio tuko tondu mai mokaga thaa icio na mani na ithaa rimwe ni mathira. Andu matura uko na mitungi maguraga mai na na no nginya tugarure maundu no ndeto tukorwo tukimearia makiria ni to no nginya tukorwo tugikemea kire twendaga ithuĩ ni service delivery to turitaga magoti na andu ni marutaga magoti nao marumbuyo uria gukiagĩrĩire. Tugithii na mbere na ndereti ito umuthi tukaigira ciĩgie bururi tukaigira ciĩgie uteti uria ukoretwo ugithii na mbere wakiria mbere tugeithie hanini no mbere nene nyambe nguririkania ati ndina mbeca na iria ngukorwo ngikunengereria tukeinikiriria ikereka riri na ni njira huthu muno makiria urabatara kuoya thimu yaku uhinye *317# *317# ekira gatagati ga ciringi 70 na ngiri 1 ucagure box emwe hari box icio ithano nigetha ukorwo kihotanire kimanjika kia ngiri 500 na ngwiraga o box iri na mbeca ukuhinya *317# wikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri 1 ucagure box emwe tondu box iri na ithano na nigetha ukorwo kiandikithia na wewe ukorwo kihotanira nginya kimanjika gia ciringi ngiri 500 ngwiraga utamerithĩtie icio ndakiri atiga gukihanda ndenda tukorwo tugithii na mbere na gukiaraniria ngwiraga ti gutua cira ni kwendana nawe no unjire haria uri maundu urona magithii atia bururi urona tukiutwarithia na mbere na njira hana atia no tugukinya cia thirikari to tutiramenya niki kirathie na mbere kuria gwa thirikari. Raila Odinga ni aregeire haria mung'ethaniro-ini tutiramenya ni atia na arero uma tuherere ago ya thirikari nini wa tuwe niki kigiragwo ku no andu aitu turamaheire matuturiria maru. Okay, tukire hau na no tugora tukiaria na tongoria aitu kitome twarira wa Steven Bogwa wakiri kwero atia utina uru kiri mwega muno makiria. Yes, na honorable Kuya niko salama wakiri na mugeithia muno na mwirori haria hothe akiri rucini rwega rwo muthi na tukagithikiriria safari ngaigua mbeca ngaigua KQ ni na make profit after miaka yothe auga I think ni kurani ndikanegene gakenderea gatira maundu tondu hindi ria gutai na kanegene kau ni ukoraga wiguaga tha ciothe no loss making for almost I think more than 9 years loss making rita rĩrĩ rĩa mbere KQ ukorwo ki make profit makiuga ni make profit ugo ntrani ndi ukorwo tukiendelea ku hold government accountable na nĩngĩrirwo gũkeithia mũno nĩ andũ itũra ritũ rĩa Dagoretti South na ngitheka muno ta imagine ko president ni akihuthirite ndegere ya milioni 200 KQ ino moro magerere no ndageo ni arehire fighter ndukaugaga wogedo ya arehire fighter hali kindu okay weto do trade ni no let us call a spade okay ndageo ino milioni 200 todo wa mbere ndikimenyaga kana America ni adina gukorwo atiti ya fundite ndageo no na korwo ndageo na ithu twarehire ta taxpayer na akorwo bagijira twarutire America ni akinyaneirio indo iria twerirwo ni twaheirwo ri ndaci compare na milioni 200 ri ni twaskoete bilioni nyingi muno agikorwo tondu ile twerirwo nginya gukirwo indo cia bara na tukirwo maundu manene muno nginya ndege cia haro riu indo icio korwo ni ciokire ri na ndiona o muthenya no mwe kindu gikiro ni giakinya riu ndo to cia gukorwo cia kindu jimiki no ndikiui no aikorwo ni igoka aikorwo ni igoka na maundu maria mena ni mahinge tutigana milioni 200 no aikorwo gutire faida ni hathara ngo no nginya ciuke ndio no nginya ciuke nginya compensate hathara eno toko tokiragirwo indo cia bara nginya tukete guthi gukirwo Haiti mbere na tuuge atiriri maina hareo kindu kingi Haiti iratukirie mbere ta reke tweherie uhoro wa image ya president to get president no individual no torole kindu tago wide scope ya bururi na leto letagwo Kenya uri uronire mahenya-ini ma marathon igitengera Paris igakorwo ati it's number 1 in Africa and also number 19 in the whole world. Federeo ni pride niko tugwa pride of Africa na Federeo ikitara mahathara tukaigua tutiranya toka tondu tola kindu kiratwendia na tugakorwo ni turetira eta bururi
tondu riu kira market bro no ni support tore guthina Pride of Africa na tugahuthira no reke tucire tondu riu Pride of Africa kiri na thina tondu munene no agiciria guthie na private jet andu ngikimugiririria na ngwiraga gutikire anene eri o muthi ucio no gutire hathara ndi na uru ona ndorire rigithagia agingira KQ agathi Mombasa na agekuira kamuhuko no wega gutukana na andu no tukio once a while ndugikiuga muthamaki ati agituragio hau gitikiu kia KQ no bururi naguo ri wenda gwatona guo naguo no ri hana no ri ukurete economically to bururi ukoro nduri na indo wega ri etige gucihuthira uru wacihuthira wega hindi otaru wakenyihia kinya kuru yaku mukaiganira ndege yo gitwo KQ to ni gukimurekio New York na mugakorwo ni mwa gisevera bururi ona tuindo no ungirora igire atiriri agikombea garama ya kuru iria akuite ri na iria ngiarehire KQ ri atarakona ta KQ ngiare na goro no kuga tondu KQ guthi na gucoka America ni 1.5 million mundu umwe iyo 1.5 million koguo angikorwo akuite andu igana rimwe ri icoke menya ni milioni 150 kiuria acia kana hena angi makuwa gora mena magatuyurie tutiholdaga andu accountable na hau ni hoto ndio ko kiuria no kiria tugia kuyuria ri ni atiri ni aya makuwa ni andu mena value kana matiri kindu marandita value he bururi tondu no korwo na team no ndira kindu irareheta bururi-ini otherwise juge kwi maundu mamwe mokaga na tutingimahura na tukira kuga taru bara ya Haiti ni ongoda kuga ina gicio kiga mundo irarehe ati kinya America ni yaregire gutonya kwamurania detoreko no ngoro ma nyaguti cietagwo Kenya iragwa kou maundu maramberia gwikika ati port irahota kuhinguka airport irahinguka thibitari nene irahinguka na maramari iratindikwo koguo federal bururi gakorwo ati in the whole world na the Kenya ni daring moigire ne megwika na magika koguo hau ndoga ni plus gwici ore tungiuga tuge complain hanini kana andu maiko mataiganira muno wakiri na virusi ni mararuta wira mwega by the way I support you muheshimiwa no ru haha ni hari na ni kwarigaga atiriri ugi deploy military ihurane na Gen Z atira utume borithi Madi Haiti. Which that was the biggest concern. Yes. Ona udosi ugine ati even mandate wira wa biraru. Na mia wira wa biraru no kugitira bururi na kugitira bururi kumana na bara cia na kuuja na mitaratara ya ko deploy military thiini wa bururi wa Kenya ne ikoragwo provided ho thiini wa gatiba. Na ndire ya cenjia ati thirikari kana minister uria wari ho hindi iyo niwe Aden Duale ni athire mugaru na watho na gitoke arakinukire arathi mugaru watho ugwa deployire military tondu nigoni ngina jeshi ati undu mekire marorire makiona atiri na undu na andu turadili nao na ngiririkana maandamano ma nane mbeu njithe aragie ngina munene wa military rekereria birarui anga ne wegega tondu matiratuhura matiraoraga andu aitu matirathuka indo citu matiratuikiria tia gas mareka tururugane na thayu bururi wikona gikinya handu ni manja gwitia military uguo no ni kaundu gatakorwo very safe tondu biraru umenye i protectaga sovereign ni andu anikio mabururi maria wonaga mahagaruritwo makahagurwo ni biraru makinyaga handu ati muingi ndoi na wihokeku wa thirikari iria caguritwo no biraru gatake advantage ya kuoya thirikari hau tondu biraru ndikoragwo ati kioya direct commands githemba kiu iragwo uririkane ikoragwo the reason why twikiraga president a commander in chief no kugeria ku neutralize the military aspect ya kurani ati hena mundu ngutari mo biraru mo civilian urugamirire gikundi giki tondu gikundi giki kienyewe ni kiinafu ukorwo gikiprotect bururi ona gitari na press thank you how ni magirete gi atirire muheshimiwa ndagetoke thini wa uteti urathie na mbere na tondu riu ndigukwira nduri wa Azimio tondu riu ri tutiramenya riu ni Azimio kana Kenya Kwanza tondu mukire thirikari ni mwe hamwe ndetu no urathie na mbere ya gatigati na mundu gutorera ni aregire muno kuma Azimio na nethi mwinake no roiga ndari kuu ena andu atano andu ndetete thirikari-ini
urona bururi ugithia atia maundu megie utongoria na no tukoria kiuria tondu na ndigwiro kiaria wega muno no roiga election ti automatic no nginya wira mundu akarugama na wira na thaa ici ni mwatukana thirikari-ini tukoria u merutire ya wira angikorwo opposition niyo yatuika thirikari-ini. Urengiuga Maina ni ati mwathanire wa bururi tondu ni uri kindu gitagwo government structure. Tutire turakorwo na structure itagwo combination of minority and majority. Tondu system ile yale ya opposition ni yakorirwo ni eheririo ni constitution. No tukoragwo twina leadership yutagwo onangwo ni parliament house leadership. Ikoragwo na minority na meite ciao ciothe tairi ikoragwo na majority side. Ona nigetha aria makararagie no tikuga ati thirikari onao tondu no thirikari irakimariha mishara na reke njuge ungicuthiriria uria thirikari twawaira CDF ikoheagwo abunge othe kinya aria metagwo mũng'ethanĩro a close board koguo kiria gikoragwo resources ciagire guthie gutagokorwo kana guku gitagwo kwa minority kana kwa majority no leadership structure ndire handu ikinyite gakorwo ni yatuhe mweke wa gukorwo ati no tuthombocane tondu mundu uria ni ukoragwo na iti ugutikiritio no watho na standing orders gukorwo na iti iria cikoragwo cietagwo cia audits PIC na PAC nicio ikoragwo igithuthuria thirikari uria iraruta mawira tendering ciakirwo atia process iria ciahuthirirwo mbeca ki mwaheo budget mwakire atia mwacokirie ki icio zikoragwo ikirutwo ni andu acio metagwo minority and go standing order oiga nacio nio mamekaga reports no matiko mari oike no nio maheagwo mweke wa chairing nio marutaga ma chairperson na orocio ru ugaikorwo ni muritu hinda riri tondu matinareke ite icio mariona macoka moka marega kureka ite cia bunge cia leadership iria cietagwo minority whip na minority leader icio ni maregana nacio ito ci mego kuriringu ici tondu moge kwa thirikari-ini na macoka maikaro mukiro ria wa mũng'ethane bunge koguo ngakiona ni very tricky na mundu urathaka karata karitu muno uguo ni Raila na aragari gu create kindu tagwo hybrid na ndire ho thiini wa watho no we nona ni aregera Azimio yararega ukira tondu nigetha tumuthome wega na tumenye ni kanyoni muthemba uri ndagiuke na mwiri no na maguru na moko na wothe akimenye mundu ni akihikire nundu wiguo mutumia wa andu eri ni urakenia muthuri uyu na no urakenia mũng'ethanĩro kai ukire mutumia uri kuona we kai ithia hau ndigo tugira mathabu na ukakiuga no wega yahikire na ni aregeire kwa nyina yes no wega to nake mundu ureka madoido maya ri ti mundu turegetwo ni kumenya kanyoni muthemba u kuma na kuria tumbite nake giuteti-ini tondu alaingira njogo akirurumaga gatinga na gacoka akaruka ogakiruruma okirurumaga uguo ni tumuwe na no thina wake tondu atonya nyumba no nginya amomore uguo neno araingirire ri ndukoige ndi ni gutigara ndiragura tukigotha mwaka wa 2007 27 tukakorwo rumwe ino ithogwo UDA igakorwo haruka tata mai matheru Raila ndakimitigia muoyo Raila ndakimitiga muoyo munyaka wa Raila na munyaka wa Raila na kema kia UDA no Raila afanikiwa February ona kamwaka ka EU araihiririe no eguku akiri uronda atende tura tondu kurare kugia na gikaro muthenya wa ira na hindi iria andu ndie maroni ati nitagwo kununga nitagwo guthuka tondu nitakurare mundu gwitwa Raila Odinga akirwo out teenager niturona mundu tawanga magiuka na murugamo muritu muno mabire nio maritirie gikaro maria mbere na muruge thio tutire thini wa thirikari ithio no ithano ihaheanirwo na gutiri nae muyu wikuo ino andu aya ni ithu mathakira kana ni gwitigira maretigire kuingira mundu mathakire ni William kiuria kinene atiri ona uroraga ni amia hena hindi mundu akiuga ati yes ni andu turaneanirie uguo no wiyuragie ni acio uraneanire
uraneanire minority leader uraneanire party leadership koguo uraneanire utongoria wa kiama ni orafuadi koguo athire ungi makana tondu warora ODM kuma riria tungimeririkana kuma ya formirwo around 25 andu aria wonete consistently me haria iguru gina bunge-ini ona gina the latest parliament acio nio riria rairarirwo tunengere team nio araforwardire koguo ni tari we ureneanire we aratake a step back no ne anegenia team yake iria aramenya iyo niyo angihoka gukorwo agithondeka nayo thirikari ona ikono we thirikari-ini hati hindi angikana ati matire thirikari-ini na ni kuhuthira wara gukorwo ati bado no arenda gukorwo mwena uria wa parliament ati riu arenda makariaga magakorwo ma benefit ta minority leadership na no marenda gukorwo nio me thirikari-ini riu hindi ria minister wa budget aroka kurehe budget treasury opposition igukorwo ikiuria ciuria na njira iriku tondu irakiuria mubunge wa kiria mundu wao ciuria koguo niwe utumitwo athia agathondeke budget no amuigire uria aracokire kwanje kuga ati hena icunjia ngacieho cia finance bill agathari ndigucokia ngatucokie eco levy iria twahuranaga na wa diaper na sanitary towels hena wara muno ukoretwo kihuthikwo miaka mingi agency cia Raila Odinga wakire asa agency cia Raila Odinga kiria mekite ni obviously no one I think Raila Odinga no gutake advantage ya situation na tiria mbere ukorwo agika uguo kaba kwari uria kuri tondu to that extent yakwa ni gucokia maundu maria mareganirwo na muniki na me ne kugeria kuona kana kweri ni mwa ame thingi muone nda gose kugeria kuona kana macokirie minister none mabire Raila Ruto ajire na kwamba gucokia some of the ministers ugaikia dia muti ukona handu haha na atia tondu ni kwambire ukirehe ngahi hana munene wa bũrũri akirugama na akiuga niĩ nĩ ndetikaniria kweri andu aya tiega mena mathina ma accountability mena mathina ma proper kiria kwa accountira mbeca cia muingi ekimainuke ndehe andu angieru bagacokia igana ona ukona ground irathianga atia riu ningi no amba no arehe andu a ODM one kuma ndehe baba hakuhi na niĩ ground irathia atia eke tuonekana mundu wa baba arehe muswada wa kugacokia levy ni gukorwo kwina thayo matekuririkana ati mu Kenya maica magia na goro na nikio andu magirwo ko makimenya ti ati kugaga tugore ni mujumbe makiuga ati thirikari riu irari njuru to tirari thirikari riu twi thirikari ni ti njuru oparanya no riu mundu akiuga uguo ukeuria atiriri maica uria ndira maica magutora maraimaga mataragicenjia bei ni ndira mu Kenya wetha woe mundu umite gwitu Dagoretti kana woe mundu umite Nairobi kana umite ku ndira teja maica makwa aikorwo mundu ucio egite-ini kiu ndara make policies cirateithiriria ku make maica ma thogora wa maica gucuka ndirateithiriria hindi ya wera mwana wa university ati ekuheo roni rwa 100 ria kindu arihage ati ni wongerera fees no nigetha uhote kumwakomodate na muongerera roni koguo akigraduate araima na roni rwa kwa milioni 1 na ndari na wira graduate maihurite Haji Vanji urajia kuriha roni rwa milioni 1 ukarihira ko utari ramba kumenyagira uria guthoma koguo nturanidi gukorwo twina atongoria mara appreciate ati Wanjiku na mu Kenya wa kawaida ni akoretwo akiaria na akari na mugambo munene ati nenda maica make macenjie nenda guikara turenda ku realize article 43 socio economic rights ati mundu okona mwira ne guthi thibitari okorwo ni mundu ne guthi thukuru tutindike agenda ya empower mathukuru makorwo me free basic education rani ndigutinda gitwo ati muciari atindi abangite raini kuma rucini nigetha abangwo raini anegerwo cheki ya 2,000 athi akarihe school fees ya 20 na cheki ya 2,000 atigwo na 18 ta yari so ni turani ndigutuika intentional na gucenjia maica ma Kenya na kau niko kaundu karia atongoria makoretwo magituthakira muno for a very long time riu gukiria aria makina agenda njega no makorwo mugambo na meota na andu ingi ndungikorwo kiiguikana muno thank you tugathina mbere na no ukorwo gicangira wiki woni waku iguru rigi maundu megie utongoria maria maragithie na mbere na maundu mari mahutitie maundu mothe nginya kure funding ya githomo maundu macio mothe turaririria na ugo haria harakuhutia twire nigetha especially tari umuthe twina muheshimiwa thini wa studio nigetha tukataurirwo kiwatho ni bathondekaga wakiria aha tugakiurania ciuria igire ithatũ tukoria ni kurathi uria kwagirire ni gukone mbeca oroho uria rafatara gwika no kwa thimo yaku hinya *317#
star 317 hash wikire katikati ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ucagure box ĩmwe harĩ box ithano na nigetha wihotane nginya kimathika kia ngiri 500 ni kuhitukira star 317 hash ikire katikati ga ciringi 70 to 1000 na wewe ukorwo kihotanira nginya ngiri 500 thaimo ni ndirakuigwa koguo atwa kunjeriria no kumenya kunjerera njire hana atia o mwesimu atugethie na mbere thaimo ni director witu guko ati mundu gwitwo Raila Odinga kurona gataro gukire kuhonokia William Ruto nereka kuga atiriri muthuri angeinuka ri mundu uri ukia wathanio ni Gachagua na tomo muriko guo ri tutirona Gachagua ri mwega na mararutania wira atia by the way na mararutania wira atia kana kwina kwihithanira kuriho ni tondu ona Oparanya ni iguri aragwire ni tuturageria ru gutheria na guthambia ritwa ria president Oparanya arugamia aruga hey tulikuwa tunasema serikali ni baya tulikuwa nje sasa tuko ndani hao watu wamefanya kazi na maana tolete utiriro rutito no nete kwa dira mbere mwesimu wa mbere le kuge no menye andu mundu gwitwo Joho ni retired governor mundu gwitwo Wycliffe Oparanya ni retired governor mundu ukonda kwendimote kuma gitekia governor no gicokira hara manda kwa githire ugicaria gite gia senator kana ugicaria kia mubunge no yo ne kwendimote tondu ni ukinyete peak wako we governor wagiro ucaria gite kia president akorwo ni urenda guthi na mbere na ki no teti na tondu no kimweri wakiaga ugakihuruka kana ukahura biashara ingi na ngiuge ati gukorwo gwithirika andu acio meja miaka iri kuma riria marakorirwo matigana na county ciao mundu no arakibiru ati karugari karia gikoretwo nako bodyguard ira menyerete na tumaisha tu twamugeka akibiru ati hoini ugo agokora andu eri makoretwo mahonoketio ni Raila Odinga na ngugane Raila tondu atangira morotire Ruto ndangira morotire tondu na Ruto agithondeka cabinet ire yake ya mbere ni akioire andu eoire kuma mwena ucio na ndamahutiti na ngiuge wega ni ati ni wega kumenya ndirakurie muthenya ungi appointment icio na William agicieka mena Raila ni mararora urowigi mwaka wa 2007 na magaikira gitugita kiu gitagwo Joho haria Mombatha na maikira gitugi gitagwo Oparanya ni undu wa kugeria kurehe Kakamega tondu Kakamega county marana nere biro ni kumirehe na igikioerwo no ni Raila ni jambe yake ire gite kiu kia governor na yayeciria ati Oparanya na history yake ya Kakamega no hata kukirehe Kakamega na ndeka mathabu macio guo ngauga no mathabu mena fighter hari nyamu cia political numbers na tondu mundu wetagwo Oparanya ni ambiririe gukihuna ri ukiruma nyina atia no ni atiriri ni akinya mucuthi-ini na ni ndakora ni hera heho-ini ukiuma heho-ini ri niambire kuona federa niambire rugari niacemania na mugeka niraraihaniriria naguo uguo ndakiruma nyina yes no ndirakwira atiriri ucio ti thina na mibango yo ni miega and I have no problem with that. No, I can tell you for sure ati mundu yo hithiire andu hoiti ni Raila torera no ni mathabu areka matagwo political game plan na niara ndaguta ati angigakinya one ndari no hoti wa ukinyiria githurano kingi no eka mathabu angiona kuria ngona baita ni kwa Ruto no agweku na hana horegeire kuguru kumwe mwona uyu ungi agike mathu one gutagania mwona uri ungi no kuhota namba no yume ugo no agwire mwona riu ni mundu gukorwo ati ni gutaganiria na ukimenya hiti no gwatuka yatukire koguo nake muthuri ugitwo Bambari horo ucio wa gutaganiria ti horo muthaka no ngenda kuga ndure hindi gweterera Badi akarume Raila kana akarume William na ndugweterera Joho akarume William kana akarume Raila na ndugweterera mundu wetagwo ucio ungi wa kuria Homa Bay tondu andu acio already megitoero-ini na ni kumenya maciaro maravutha consequence cia gwikia mahiga
no kuinuka tondu giti kiu appointwo ni mundu na no gukurukia ugo giti kiu tikira gia guthurwo ta gavana ugikire gia kuga sa esa ucio no nginya na ndugwetera maugi undu ungi acio mariuga esa nigetha mahuruke miaka itatu maria wakiri gitono ihana atia tondu tariu in a span of ona mweri ti muthiru mundu no urahuranaga na hustler fund nake andu ao matikarute makombe na matikare na makwe gutiro ndu ira thirikari erutite then otoguoiga ni ndiuka kuri maundu marakioneka macenjeje kuma para jamaa uka thirikari-ini na kana no nginya ko we thirikari-ini thiini nigetha one thirikari na perform tondu roiga maranegena tondu meja no tondu maingira thirikari-ini marakora maundu maria mekitwo ni maingi muno ndoya kire mekite ni irakuonithia andu mathari na musimamo na turite tugite ni andu makorwo no togoria wina conmanship na ikuonithia kuguo ni matondu riri ikorwo ni ndirari na witikia ati andu aya mathio ndu marekai na nturari haha turona bill ya finance ya mwaka uyu ikihurithio thi na turona igoti ria tamurithia thi umuthi Supreme Court ni raheana decision yayo no horo cio wa finance bill 2023 na turehoka ni ku uphold decision ya kumihurithia thi tondu ono ngirikana bado uhoro ucio wari igoti-ini na ni undu wa kwaga gukorwo gifuatwa mitaratara ya kiwatho ya uria mbeca cirarizwo na uria thirikari ira intend ku fundraise mbeca cia ku meet their budgetary needs koguo hindi iria uparanya maroga boti mwena uria ungi na manjia kuga ati guku ni kwega maundu ni mega bill irari sawa ikitumicokie bunge hasra fund andu moe onake mwenyewe ona wamarora githithio kona mundu no kwirio na andu eno kihiko ona ni gia kwiringiriria ukona mundu ukauga kairitu gake kahikite eno ria muguga kairitu gake na mundu ndu wa mbeca hau ni guo ni mbeca hatiri undu ungi ukauga ka ni siringi na hindi ria gathira uguo kana kona ihinda ni ria kinya ria kuruga no kuruga tondu niki ndurore ngina hindi ya maandamano marari juzi last week but one baba idare Ethiopia gwika campaigns yake ona uria gwathianga niguo kaga maande kuga ati ni ndamenya ni kurari kuru we na ni ona ndirio gukorwo ndira uphold human rights agado ukamuroro karigwo mzee no mako decide kana urahura thikari accountable kana nda ukorwo party ya andu aria mara cause atrocities kwe Kenya na kuraga na ndugitaganiria oraria cold no karia hot bana ona muthenya ucio wana na meraimite haha tukiarangia gutikinya haha thi tugiikio ngono twaithire ngono muthenya mawakiri twatithire central ati matirenda tukateithia andu muthenya ucio tugoikio thiini no wakora makenete muno hau thigari ciekena muno hugo muthi mutiramaruta nyuma wa kurutwo ruka muro kamuria urona karu yake ge kaundu ge ga kuthiriria uguo no in the real sense ni no ugikio uguo na ngukirutwo mu Kenya uri ungi nake ute kuona mundu wa kumuruta ende uthi atecekere hau hugo atiri hindi okoro baba ni arenda ku defend gatiba uri akoretwo akionania Kenya ati ni mundu wa kurugama na watho ni mundu wa kurugama na mundu ma ku defend ukuria wa bururi ni arugame na musimamo wake ucio no atige kuhenania ati nigetha oneka ni eko bank on support ya Ruto nigetha akiote guthii AU na mwenyewe ningi turamuonire juzi akiuga ati Kenya no na mangimutuma AU no mamwite mangimubatara 27 ucio ni mundu utai na musimamo ni atue matua amenye obviously turamwendera wega agikone ni ukiona kiti kiu na aremwo agiukia kihure siasa cia Kenya kana akiritae atigire mbeũ ingi njithi na ina mayo ma gwithirika mwena ucio no atige gutaganiria tondu ngano ni hianitwo miaka mingi hathiri hindi ungitaganiria uguo no mwako upasuke msamba ungitaganiria uguo no expectation mundu mekwagira na hena kiuria kunjuriti kana baba ni urari na mbeũ njithi hindi ya demonstrataga I think baba no aratwikire tu opportunistic otoria ungithima uigwa andu marauga uyehere na matirauga ni uraingira amene we uragia ciuria wita mwana siasa marauga ngani Ruto ime no matirauga baba etosha riu wake no guo kanya gaka Ruto angikiuma maingirio ngi etikio makirogire na makiaje kuhura Gachagua kuga Gachagua nenda kuhagura thirikari Gachagua na andu ayo arauga matwike anga secretary anga kugona juzi areta kwa mucemanio agikinya tha igire ndauga mucemanio na thirite rekirwo tina sasa cio wewe wekirwo 11 akire kihiko kihana te nike aiga mucemanio okay uri atire hapo ngithie kundu wakiri ari okay uri etania mucemanio uri necessary barire na waicungwa
Ando agetaru kiriku. Ungimwira ba na dogo na ukamenya deputy president wa mucamani uriku. No gutire kinya no deputy baterida. Kora atiri na mundu ramuhe gitio tondu ari ori goragia mundu ungi thurai na kidira muragia. Riu we ni muraki defend makauga mucamani no wajirie tene na kwai na mundu maingi koguo aiko ni president Ruto augite ni aroka mucamani ucio. Ni mungia discuss ata yarakinya. No tondu ni Gachagua nake agakiona konania koguo basi ndakinegotiate entrance yake kiama hau akili ri mheshimiwa ri tukona party leader na munini wake na automatically Gachagua no kile munini kuria kwena party leader atatu deputy party leader ni atatoka ni atara tondu aikuru Ruto no guchiari otogu akili ru gari gutire mundu agirwo guthina mbere atakinyete aikuru then ti party leader ni deputy gutire mundu agirwo kora gikondu etekete gutare communication then Raila ne ugatiriri mundu uyu kodi nathi gusave mundu uyu ri uyu ngero ngioya ke ona ratira atiriri Raila nathi handu hakarugama ndrona mwino muri ugwatini tutira handu turu na hizi tisa no aga ukuhe undu umwe Maina that if you tado metagwo rekejuge kirima we are not in any danger, any political danger. Na ndiriendaga andu aitu magaikara tumemendete tutu kana TV ta ici magekiraga andu aitu hau utiro gwati na munene wa TV mbere itu acha otherwise jeta itu icangararite gucangarara okay na ndirakwira kirima giti kubatara maundu manene ni kwihorera ugo kihorereire kiho development turore miaka iri uria Ruto egututwarithia na development na gutakiri na rohorera tumutwire ci cira tumutwire cira hatire rugano tutigathi kwaririria maundu maingi ona he maundu Gachagua tagatũringĩrĩria twike ithuĩ tugatua cira na performance koguo performance ĩngĩaga gũtirĩ extension arĩa watũiguithania ũguo na reke kuona ni ciakwa rĩ nĩ ndiaragia rũciũ atĩ thirikari no twĩcirie kũmĩhe ihinda angĩkorwo mĩaka ĩrĩ nĩ kũ-perform na ithuĩ ti kũ-perform na ng'ano nĩ tuone a meaningful development tondu tutiathire muungano wa nyamå ciätagwo drama ithuĩ twathire gwetha ũkũria na makĩria ũkũria witũ wa matũra na kĩndũ ya kuonire tũtingĩthire kĩmwana William acokie mbeca cia kahũa cia Cherifat ndũngĩtũheaga mbeca cia kahũa ũgatũhe bilioni 4 ũgacoka ũgatũrithicĩra milioni 500 3.5 billion ikorera thi na tutigaciona tondu finance nyamå ĩtagwo budget ya mwaka yaku nĩ yaku mwaka wathira no wathira ikora ũgatũhe mbeca cia gwaka nyamũ ciĩtagwo rehabilitation cia nyamũ ciĩtagwo warehouses cia kahũa nigetha kahũa gaitũ tũkona warehouse cina standard ya ũrĩa wendia wa kahũa kũbatara ũgatũhe mbia naguo gũkũ na ũtirĩ nduru ona mũkarĩri situation mwaka ũgathira ũgagũtũhe mbeca ĩtagwo waiver cia kahũa bilioni 6.5 tũgĩthiĩ budget ũtwĩtĩkĩrĩre bilioni 2 reke tũthiĩ kwaragia double speak wakũtũhe ũgatũhe na tũkona namo na maitho no tondũ mwaka ũcio wathira ndũrarĩ na effect cia finance bill koguo ndũngĩtwĩra atĩ nĩ finance bill ĩroragire ũkũria ũcio witũ wa kĩrĩma mbeca icio ũratũhete cia kĩrĩma nĩ ndĩrauga nĩ icokio tondu itirĩ kuo na tutingĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ tũgũthiĩ na mbere tukiuga nĩ kwega tũinaga gĩtiro nĩ kwega naku kĩrĩa watwĩrĩra tũnengere yes na reke kuoneria wĩra wakwa no oversight nĩ ndikahurũka niĩ ndĩkwĩraga na ngakũririkania gĩkĩ ndũ tũnete yes na gĩkĩ nĩ wekĩrire budget yes tutigũtira haha tũkĩina gĩtiro kĩa nyamũ ciatũ mau angĩkorwo nĩ wahingũra barabara njerũ kũndũ kũngĩ ici ikũrũ nĩ kĩireka utirio kiuga atĩ gũtirĩ mbia ici cia barabara njerũ ũraruta mbeca kũ cio ũrathiĩ kũrũnci njerũ na ici ciakĩrĩ ongoing malisa hii koguo ndĩrakwĩra it is performance na gũtirĩ this is what we are going to na nĩguo kĩrĩma tũgwĩka tũtigũikia mahiga no tuge tũne indo citũ ciaga-rĩ ndũganatũhe gimmick yes ũgatũkwĩre gĩkĩ nĩ watwĩrĩire ndwatũheire gĩkĩ nĩ watwĩrĩire ndwatũheire gĩkĩ nĩ watwĩrĩire ndwarĩkirie gĩkĩ nĩ watũheire ndwareanire twĩrana nĩ ũguo na waregwo nĩ gwĩka atĩa iria ũmũthĩ andũ arĩa mendagia iria KCC aitũ mena thĩna ũrĩa ũtarĩ wona maranina mĩeri 6
matari maheo nduru ya iria ria KCC na KCC iradia irio muthenya KCC irabandwo ni thirikari billions taru last financial year irahetwo 1.5 billion na iria ritirarihwo na mbeca citirukomete treasury akoro kwe mbeca irakorirwo ciaririswo kinya nduru ya mwisho kinya maraheo mbeca cietagwo extra kuro munya mwetagwo 223 na KCC New KCC na ndirari handu iria arimi ucoke unjire ni akoro na irima mukienjete mukarutaga mbeca tukona ni ciathie na itiraruta wera kuikarutira na ugunyunjure we need to see that way we are in oversight na nie njuga mugambo wa mundu wetagwo muikia wa kura kwaja wa murimi ndiye ndigakira de murimi yes de murimi wa iria de murimi wa kahwa na macani indo cio ni cikorwo ihutĩtie muno koguo ugitohe icio ri na mabarabara ri ndikoria rurere no icio tutihorera maina na no nginya ndakwira tutuanene cira koguo ukagone ukabatara kura ici urute wira ndo giciake maguta na gucihaga maguta ni wira na ni kuhinga iriko na tutirakwira iriko taugite aca iria njiranire watwikira kindu budgetini tune cia gutucumekia hapana aya thank you no wega mwesh na tuthitira mbere na gugicira na tugicokereria wakiri au niho tuko maina turaheirwo nyamu cietagwo county aggregation centers thirikari iraririze 1.1 billion mwaka mugima billion ithatu na ngiri magana mana 3.4 billion itinaririzwo urenda aggregation centers cikure naki na twina cio county citu ciothe how do we go aikuru no matwirira tunengere uratwirira nyamu cietagwo flagship project cia county ithathatu Kirinyaga iri imwe Murang'a iriho uratuhe billion 2.4 uraririsire 300 million onere mwaka mugima cigwoko naki hapana takayo maneno uguo rutuga reke tobe twikiri na nigetha tugicokereria conmanship ni tura riu haha riu no ni kurigo okuga atia ni tondu ni weru irio ni cia na cio ni kwenda nyamu citagwo gimmick twatwirira tune okay ni wega nie reke tobe twikiri nigetha tugicokereria tugatutire ndereti na tugiuka ni guka na mbeca kwitukira *317# igirega gataka ciringi 17 ngiri ĩmwe cagura box ĩmwe harĩ cio ithano niguo ihotanire nginya ngiri 500 ni kwitukira *317# ikirega gataka ciringi 17 ngiri ĩmwe box ni ithano cagura ĩmwe ngiuka ni ngiri 500 kuri muhotani witu wa ikireka ria keri ndukavacie mitabo ni turacoka Kameme TV. 75 days since the last day of last season.